Thengi muno uranyamukire wega kuma gicigo-ini kĩa mbunge kĩa Nyeri town na muthenya umwe tukimurika horo wĩgiĩ kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 5 iria president arakorirwo akĩhetũkia nigetha gukorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrĩteithagĩrĩria harĩ gũtabania tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Tukorwo tukiaranĩria na mũingĩ wa kaunti ya Nyeri tukiigue woni wao na uge wao wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ, kana hihi nĩ maragĩtaũkwo nĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩruta wĩra, kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩakĩ. Njĩtagwo Ngũnjiri wa Nduthi kana mũtongoria wa Nduthi gũkũ taũni ya Nyeri. Ũhoro wa kĩgĩna kĩu kĩraragĩrĩrio atĩ kĩa maendeleo kĩu ĩyo nĩ thimo njerũ itarĩ ndaigua, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na igĩna nyingĩ mũno na nĩ kũcigua tũciguaga mbunge athuri acio na atumia makĩhatũkia maikarĩte thĩ. Rĩu kĩgĩna gĩkĩ ningĩ marahatũkirie na marekĩra bilioni nyingĩ, icio no nda ciao marathire kũhang'ĩra, tondũ igĩna iria cirĩ ho umuthi uyu tungĩtua kũrio ũrĩa mekĩte nĩ ũgũkora nginya barabara yabatie gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami rĩrĩa yekĩrwo, ũgakora kũndũ gwabatie gũkorwo gwĩkĩrwo maĩ gũtirĩ gwekĩrwo, no igĩna tũraigua irahatũkio. Rĩu tuge kau nĩ gabuku kahingũrĩtwo nĩ mbunge ĩno ĩrĩ kuo ya andũ arĩa itaramenya kana nĩ maramenya kĩrĩa twamatũmĩire kũu ona mangĩhatũkia kĩgĩna kĩhana atĩa, no gũkire mũndũ wĩna meciria mahana ta mandĩndĩ nyoro, mũndũ ũranengerwo mbeca cia mũingĩ agathiĩ akahũthĩra, mũndũ ũranengerwo mbeca cia mũingĩ ciana igathoma, mũndũ ũranengerwo mbeca cia mũingĩ barabara ĩgĩakwo. No ambunge arĩa twĩ namo kĩmera gĩkĩ ona mangĩhatũkia kĩgĩna kĩigana atĩa kana kĩgĩna kĩngĩiganĩra lori, icio no mbeca ciao macoka thutha wa hema, thutha wa mbumbe mathiĩ mahatũkie mbeca icio na marĩe. Koguo kĩgĩna kĩu ithuĩ tũtikĩũĩ, ĩyo nĩ ndaĩ ya mũgĩkũyũ wa mbunge marathondekire, rĩu mareheire Wanjikũ mambĩrĩrie gũthaka na hakiri cia Wanjikũ. Thengi muno tongĩigua uge wa mũikari ũngĩ, hihi kĩgĩna gĩkĩ no taũkwo nĩ gĩakĩ na no gũkũruta wĩra kũringana ũrĩa thirikari irenda. Wa mbere mũndũ tũthĩũri njuge harĩ maũndũ maratũritũhĩra na maritũhire Wanjikũ. So far nginya rĩu hau twagire confidence na Wanjikũ wothe wa Kenya ng'ima nĩ agire confidence na ũndũ mũmbunge wothe angĩhetũkia Nyeri kĩrĩa Kenya na ahetũkĩrie nake president ekĩre kĩrore, tondũ wa mbere twĩru mũmbunge ũrĩa twĩ na mwĩhoko nake, twena ambunge twena mwĩhoko nao, no ihinda rĩrĩ o kĩndũ gĩothe mbunge angĩhetũkia nĩ twacokire tũkĩmenya mekaga in favor ya president, nake president akoya agekĩra kĩrore na ihenya. Na ithuĩ Wanjikũ nĩ harĩ kaũndũ tweciririe twenda Wanjikũ o Kenya hothe twarũma, ũngĩkona nĩ tweciri tukiona ũngĩkona president agĩtengerera gwĩkĩra kaũndũ thaini na ihenya, harĩ na kaũndũ karĩa karamũkenia hau na harĩ kaũndũ mawega maramũteithia na tena nĩ marateithia mũmbunge ũcio ũhetũkirie kaũndũ karĩkũ. To ithuĩ rĩu ndeka ĩno ndigũkũhitha ithuĩ twĩna mwĩhoko na mũmbunge o ũmwe tu, mũmbunge gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro o ũrĩa ũraregana na maũndũ ũrĩa tũrona haha, na tiga Ndĩndĩ Nyoro ndagũthaitha akora nginya mũmbunge wako wa Nyeri niĩ ndimwĩtĩkĩtie na kĩrĩa gĩothe angĩhetũkia president ekĩre kĩrĩa nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo menaguo. Thengi muno kũrĩ na kĩgĩna kĩrakorirwo gĩkĩhetũkio kĩa infrastructure fund kana kĩgĩna gĩa ũkũria, nona kana ũrataũkwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ ona tũngĩtaũrĩrwo nĩ mũtaũri ũrĩkũ nĩ tũramenya ĩno nĩ hĩndĩ ya campaign, no rĩu nĩ tũrona atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa siasa, nĩ mbeca irenda gũthondekwo cia gũkahũthĩra hĩndĩ ya siasa na cikwambanĩrĩria na mũmbunge rĩu, tondũ wona othe mararia na kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ ũndũ ũbataire kũhetũkio thĩinĩ wa katiba ya Kenya mũtakĩte kuonio mawoni ma maũndũ no president nĩ agĩire na mũhũri wake, ona enda kũhũra na kũgũrũ akinyĩte kũgũrũ no gũkinya arakinya kũgũrũ akahetũkia. Koguo ithuĩ tũtirĩ harĩa tũrĩ, ithuĩ haha tũtigĩtwo na andũ aigana erĩ, Kaguchia na Ndĩndĩ Nyoro, aya angĩ nĩ tũkũnia. Thengi muno ũcio nĩ woni wake. Na kĩgĩna gĩkĩ ũragĩtaũkwo nĩ kĩna njĩra nguhĩ biũ. Kĩgĩna gĩkĩ niĩ ona niĩ ndakĩigua na no kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Kagenyo na ndĩ mũikari wa gũkũ Nyeri. Kĩgĩna kĩu no niĩ ndakĩigua, no president ũguo arekire rĩ, reke tuge nĩ arekire wega, tondũ ũngĩrora barabara citũ rĩ kuma rĩrĩa Uhuru ainũkire rĩ itirĩ ciathiĩ na mbere, ona hiko ndio nĩ kĩambia kũruta. Koguo kĩgĩna kĩu no tuone ta kĩgũtũteithia hanini nĩgetha tuone kana nĩ agũkĩhakanĩra kahinda kau gatigarĩte. Thengi muno ũcio nĩ woni wa aikari thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri makĩarĩrĩria kana makĩruta maoni mao megiĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi tiririoni 5 iria president augĩte nĩ gũteithĩrĩria harĩ gũtabania kana gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria tabarĩra iria nene. Na kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Nyeri town niĩ ngĩtwo Thĩũri wa Mbogo.